Ndakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana tugithie na mbere na rutani uria tukoretwo turi naguo urutani wa ihenya riria Ngai atuigeire tutuike a kuhanyuka. Maandiko maratwira ati ni kuri na kihitahitano kunene, ni kuri na ihenya tuigeirwo nigetha tuhanyuke na tutuike a gutorania. No urutani ucio niguo tukoretwo turi naguo kiumia giothe iguru rigie ihenya riria Ngai atumakire kana riria atuigeire riria twatuikire a kumwitikia. Nikio turaiga horo igie Ngai wa ihenya ritu tondu ihenya riri riambiriirie na Ngai na riambiriirie na mwathani witu Jesu. Twambire na kuona ati Jesu ni ahanyukire ihenya riake na akihotana riria ari guku thi. Ni kuri maundu maingi muno mangiamuire maiyo mamweherie kuma purpose-ini yake na kuma kuri mission kana itanya riria ari nario. Ni kwari na magerio, ni kwari na gukirirwo, ni kwari na kurumo, ni kwari na maundu mega kuri hindi andu mendaga kumutua muthamaki. No Jesu maitho make macuthiriirie mutharaba, macuthiriirie mission iria ari nayo, akipire raini yake ya kuhanyuka agitengera kinya agituika wa kuhotana. Tutire na kigwatio agikorwo Jesu uria twitikitie no uria twihokete ni ahotanire ona ithuĩ no nginya tuhotane. Ni turocukire turona ati tutirukire ni itu ria aira aingĩ mahana ta itu. Aya ni andu mageririo uria tugeragio, mahitukire mathina-ini maria tuhitukagira, maruire bara iria turuaga, maruire bara ya witikio na makihotana na riu mahurukite iguru. Na angikorwo andu aya ni maruire na makihotana ri, Ibrahimu niwe ucio ni arua kinya mutumia wake akoyo, Isaka niwe ucio ni arua, ona Jakubu ni arua ni ahenio maita maingi muno ni Labani. Angikorwo Jusufu ni arua ari Misiri na akihotana, Musa niwe ucio ni arua ni ang'ethera Firauni, ni arua na Israeli akimatongoria. Angikorwo Daudi ni arua na hotana, anabii aratuthomaga horo wao makirua na makihotana. Ni kigwatio kiriku tungigia nakio kiria kigigire tuhanyuke ihenya riria tuigeirwo. Angikorwo ni maruire na makihotana, ikorwo ni mahanyukire ihenya riao na magitorania na Ngai akimahe hotani. My brother na my sister, nduri na kigwatio. Ngai aratwira tuhanyuke ihenya riri tuigeirwo, tuhanyuke kihitahitano giki twinakio na ni tukuhotana. Angikorwo acio ni mahotanire itu ria ira ingi, ona ithuĩ ni tukuhotana. To uguo Ngai aratwira ati tuhanyuke ihenya ritu, tutige gutuika kuiywo ni uria kurahanika kuri andu aria angi. Wahota kuona mundu tahetwo karaini ga thiini, we wi anja. Wahota kuona mundu tembere muno, we wi thutha. Wahota kuona mundu ta iriake riri huthu gukira riaku. Reke ngwire Ngai arakwira tiga kwigerekania na aria angi, hanyuka ihenya riaku. Gutiri ukarugama mbere ya Ngai orio niki yo ni ibekire, niki yo asani ekire, niki yo husband kana yo wife ekire. O mundu akaheana uhoro wake riria tukarugama mbere ya giti gia cira gia uthamaki wa Ngai. Uguo niguo maandiko maratwira, nikio ndirakumiriria na ngagwikira hinya muthenya wa muthe, hanyuka ihenya riaku na Ngai ni akumikishua ni uhotanite. Turonire ati tunyitie kiria twinakio ihenya riri rihanya ihenya ria kamuti riria witikirie Jesu ni kuri baton wayo, ni kuri kamuti waheirwo. Uria wakuhunjirie ugitikania akuheire kamuti, uria wakuhoeire ni akuheire kamuti. Ndugakarekie, hanyuka kinyoka negere mundu ungi, hanyuka kinyoka negere mundu ungi. No nginya muthenya umwe tukaragoma mbere ya Ngai kiria twanairwo tumunengere. Na niguo twathomo kuria kuguriria ati nyitirira kiria winakio utikage mundu ugukioya, ndukayomayo ni ngoma, ndugateanirie mwihoko, ndugateanirie witikio, ndugateanirie kio ikia wira wa Ngai. Nyitirira kiria wina kio, niguo maandiko ma Ngai maratwira tutikanoge, tutigatuike gukinya handu turituhirwo, tutigakue ngoro. Nyitirira kiria wina kio kina igai nene, kiu nikio konia mwathani no tuika wa kunengerwo thumbe yaku. Na ni turonire muthenya wa ira tuna tukinyuka ihenya riri ni kuri na mathina, ni kuri na moritu, ni kuri na maundu maingi muno ma gutukirira. Ni hari bata wa gukiririria, kiririria ni ukaheo thumbi. Niguo maandiko maratwira kiririria, warumwo kiririria, wona mathina magukirirwo kiririria, maundu tondu ngomano ararwa nawe akarituhia thabari yaku, kiririria na ni ukaheo muoyo. Maandiko maratwira ni kuri Akorintho wa mbere
Mũrango wa kenda korwo no nyambĩrĩrie mũraini wa 24. Iki nĩ kiugo kĩa Ngai na maandĩko maratwĩra atĩrĩ, na nĩ Paulo waririe ciugo icio arauga atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga ihenya-inĩ mahanyũkaga othe, no rĩrĩ no ũmwe wao ũheagwo kĩheo. Kĩhanyũkei na njĩra ĩrĩa ingĩtũma mũkaheo kĩheo. Mũndũ o wothe ũrĩa ũhĩtahĩtanaga thĩinĩ wa mathako rĩ, ehataga na akamenyeria maũndũ, akemenyeria maũndũ-inĩ mothe hatarĩ itherũ. Mekaga ũguo nĩguo maheo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũtũũra, no ithuĩ twĩkaga ũguo nĩguo tũkaheo thũmbĩ ya gũtũũra nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndihanyũkaga ta mũndũ ũtoĩ gĩtũmi gĩa kũhanyũka, no ndĩrauga no ndĩrũaga ta mũndũ ũgũikia ngundi ciake ũguo tũhũ. Aca nĩ mwĩrĩ wakwa hũraga ngaũtua ngombo yakwa, nĩgetha ndarĩkia kũhunjĩria andũ arĩa angĩ rĩ, niĩ mwene ndikanatuĩke wa kũregwo nyimwo kĩheo. Ngai aratwĩra tũhanyũke nĩgetha tũheo kĩheo, tũhanyũke nĩgetha tũrĩkie ihenya rĩrĩ twaheirwo nĩ Ngai witũ kũhanyũka. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania nĩ kũrĩ na ihenya tũigĩirwo tũrahanyũka, na watwĩra nĩ wega tũhanyũke nĩgetha tũkaheo kĩheo. Maita maingĩ tuonakinya handũ tũgakua ngoro, tweringithania na andũ arĩa angĩ tũkona ta maũndũ matũritũhire kũmakĩra. Tuhe discipline ya kũhanyũka ihenya rĩrĩ kinya tũrĩkie. Tuhe ũhoro wa gũkirĩrĩria, tuhe ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria, ũhoro wa kwĩhatĩrĩria kinya mĩĩrĩ itũ, nĩgetha tũngĩtuĩka agũgũteithia thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũrahanyũka. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Gwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũgunyĩte na hamwe naniĩ wĩkĩrathimo. Ngai agwĩke wega na gũtuge. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime agwĩke wega na gũtuge. Tindia thayũ no hanyũke ihenya rĩaku ũhotane. Rathimo nĩ Ngai. Asante.